Haya, tuthiĩte oro wega muno, thengio muno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Twĩ haha twĩna majority leader wa kũrĩa Kiambu nĩ arutire kara etagwo Anthony Ikonya. Twĩna ngoja kidogo. Twĩna senator wa kũrĩa Murang'a ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata, na twĩna Mũthiora wa Mwathi. Sasa sema maneno. Ndio no tigeria ku avoid ũguo maũndũ maingĩ no handũ Mwathi brother tarenda turirikane Manchester United. Aya tuthira mbere direct. Warikia. Ndarikia. Andu ira andu maugaga ati uria andu fans ya Manchester makirite ni ta marenda kuia Messi. Ino ni kiria ni birika ireta kiria. Ni nyungu ireta birika nyakairo. Manchester United. Irari on goal. No tinye muratarirwo riu ri no wega tondu ndui Arsenal mwahotire muthenya uria mwiriga guthaka. Kamiti ya mbunge igie ukui turenda kwarĩrĩria maundu megie uthii wa nambere wa bururi, na ungithoma ngatheti ici rucini ruru ni ukuona ati deal iria irariho kana irarigirire gukorwo iho gatagati ga Kenya Airways na andu megwitwo JKIA ihana teraringa ihiga. Kamiti ya mbunge riu igie ukui nĩ thing'ĩrĩirie mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aramati wa iharo cia ndege bũrũri-inĩ Isaac Awondo kwĩyeheria kuma gĩturwa-inĩ kĩu, makĩria kuona atĩ nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya CBA na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya bengi iria ĩkuruhanĩtio harĩ ngirimiti ya kambuni ya ndege ya KQ kuoya ũramati wa kĩharo kĩa JKIA. Awondo agĩtetera nĩ araugire atĩ ndekuruhanagia na mĩhang'o ya oro mũthenya ya bengi ya CBA, kuona atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũthukĩirwo wĩra ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaũra wa Gunya nĩ mwandĩki witũ na nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ya kinyi. Thikũ ya kerĩ ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui harĩ gũthũrima ngirimiti ĩrĩa yendekithĩtio nĩ kambuni ya ndege ya Kenya Airways kuoya ũramati wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Ũmũthĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa ũramati wa iharo cia ndege KAA nĩ wĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno, gũkũ mũikarĩri gĩtĩ Isaac Awondo agĩkora haceke kuma kũrĩ ambunge. Thank you chair. Awondo ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya CBA na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya bengi iria ikuruhanĩtio harĩ ngirimiti ĩno nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ kuga nĩ ahithũririe kũrĩ bodi ya KAA gũkorwo arĩ nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa CBA, ũndũ ũrĩa ũmũtigire hatĩka-inĩ gũkũ ambunge makĩmũthingĩrĩria kwĩyeheria kuma gĩturwa-inĩ kĩmwe. In recognition of the existence of that issue and as chairman of KAA, I made it very, very clear to the board that I could potentially be conflicted. That was put on record. Don't you think it was fair for you to have earlier resigned from the position of KAA, because you cannot be making decisions as the chair of the KAA, giving policy directions, and on the other hand, being a group managing director at CBA. Chair, from the way he has explained, there is no way this conflict of interest will not appear and will not influence the current proposal that is on the table. It would be one of the most honorable things to do, even for the interest and for your image, to resign from one of the organizations. As group managing director of CBA, I am not involved in the day-to-day management of the relationships with customers from a Kenyan point of view. Awondo akinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno aumagarĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KAA Johnny Anderson. Is it sufficient to say I declare conflict of interest and you proceed with the matter, or you declare conflict of interest, either you step aside from the discussion of the matter, or what happens? Kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthuthuria ngirimiti ĩno thutha wa gwathwo ĩkĩagwo nĩ spika wa mbunge Justin Muturi, kũrĩa rĩu ĩtanyĩtwo kũharĩrĩria riboti ya wĩgiĩ ngirimiti ĩno na kũmĩtamania mbunge-inĩ wona yacokereria kuma rũtha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Haya, kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ KQ kũnyitana na JKIA tondũ Kenya Airways kambuni ũrĩa hana ihinda rĩrĩ hatirĩ mbeca ĩrathondeka, no kũrĩa ĩrarĩa mbeca tũnyitaga tũgathiĩ ũkaigua thirikari nĩ yathiĩ yeka kĩndũ gĩtagwo bailout, nĩ yathiĩ yeka bailout ya Kenya Airways, mbeca icio cigathiĩ
cikahuthirwo uria cirahuthirwo igacoka igathondeka hathara riu ningi na riu ningi ni marenda kuoya kambuni kana ruhonge rwa thirikari ruria rukoragwo rukiramata iharo cia ndege guku bururi-ini niruo Kenya Airways Authority na marenda muno gukorwo makioya kiharo kiria kinene muno thiini wa Kenya gitagwo Jomo Kenyatta International Airport. Deal iyo ni njega kana ti njega na we wita Wanjiku ri undu uyu ri uraku affect kana uragukuruhania kana ukuhutitie na njira iriku? Why should you care? Namba ni kifungo mugwanja inya kifungo 2-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifungo mugwanja 3-5 mugwanja inyanya mugwanja 6-6 ndirenda kwamba guikiria senator kiuria giki. Wanjiku ri sawa Kenya Airways kunyitithanio na JKA ri big deal weha Wanjiku iyo ni important kuri we niki? Wa mbere no mwaka tunyite bata wa kindu twitaga international trade, yani wendaniria wa indo Kenya na mabũrũri manja uhutagia maundu maingi muno makiria wongerereku wa bei wa thogora ya indo tondu tukikona thina hau nikyo ukwaje gukora indo cenje kwambata mutu wambate kikiambate kindu tana githungu inflation. Koguo umenye kwa muhuano Kenya turehaga kindu kia gituteithagiriria muno wa mbere thiku ici ni kiritagwo diaspora, mbeca iria ciruma na nja cigoka Kenya na ndo ni mathia na ndege kono mwatuki kona interest. Keri ni andu metagwo tourism ni another major sector. Wagatatu ni kindu twitaga horticultural products. Riu uma macani ri kindu kiu kigioka horticultural products riu ndio citeithagia tone ciringi itagwo dola na thiini wa shughuli hiyo yothe uhoro wigie aviation industry ni key muno. Koguo kwi argument yumaga ati mungerekereria Kenya Airways iharagane igithira bus Nairobi Jomo Kenyatta Airport na igie thina uria export citu na cenjie kugia mathina. Iyo ni argument ya andu ya magia go protect Kenya Airways magiwaga. Koguo twina interest ginya mundu wa kaida na interest tugikiria mugukindi indo citu wega rika twa mugucitwara no kuri mahagiwaga angi the opposite side makauga no bado na tutumagi indo icio na Ethiopian Airlines na tutumagi indo icio na Etihad. No ni ngona I think hena bata tukona a national carrier for now tondu other isi tu andu acio tingi depend now tondu ndege ciao ti station guku management station guku tigukorwo na sinene toria tukona thini wa Kenya Airways. Koguo hakwa ngona ni na make sense, but on the other hand nigetha Kenya Airways eje kumeki mbeca kaida giki ndira make mbeca utuikaga ndingihota gu compete wega na for instance Qatar, Emirates na Ethiopian Airlines. Why? Icio airlines ithatu kuria ciumite cikoragwo cinyitanite na airport ya okoneta Ethiopia Bole Airport ni ta ya Ethiopian Airlines oguo koguo makagi nigetha ituike more competitive. No mwaka tunyithanie Kenya Airways tunyithanie na Kenya thina urokira hamwe Kenya Airports Authority. Thina urokira ni undu wa politics tondu andu mararora siasa cia kurora. In fact ira stretch ugatuika riu ati CBA niyo ina thiri muingi Kenya Airways ni kurikana recently ni ma convertire thiri ucio gituika shareholding. Koguo CBA no menya shareholding gatuika CBA niyo ikaine ni ya family iriku riu Kenya Airways ya control KAA ri ni kuonania family niyo gukorwo control KAA andu makariganirwo maundu mamwe ni beyond individuals. Aikoni kindu gikurutira wira bururi uthie na mbere, we need to do it. Ugo senataro iga nima ati ndege iria ira compete na Kenya Airways ni Emirates, ni Qatar na Ethiopian Airlines na Etihad. Na riu among the four icio ithano riu wekera KQ hau. KQ no wetai na one tier government ici icio cia thirikari. Two ni heago subsidy ni thirikari toni cia government kina ni undu wa ku portray bururi ucio kurehe bururi ucio na mbere. Ndakurie mweri wa iri ndari I went to the US for some trade meetings na I was shocked. I was so shocked kangata tondu micemo yothe ndathire the side meetings cia conference ya trade mundu wothe igaga the next frontier ni Africa ya gwika biashara in Africa but mundu wothe igaga ni Ethiopia. In fact, Ethiopia was spoken so much and you think, yeah, what's happening here?
tondu mena undu wa gwitwara na mbere uguo kuonania meho as opposed to us atuikara twina gwiki guku thutha na nikurikana flight cia direct cia jitie in December na itioreka tari anything big ni investors ya makeragia hindi yo waro mena subsidies mena ni mara control airport tariu mara control na ndege iria ikuland tariu Kenya Airways itikiritio land gigiri tu per day in Bole Airport Bole Airport Ethiopia yet Ethiopian Airlines in a landing in Kenya tondu these bodies are independent ukoro ndirano nika ikiura na no mahere hold on akomura to higiriri tukumuhina inyu igiri ikoro ikiodo ya compete because it's a competition at the end of the day riu ukora mena inya Nairobi na mena igiri Mombasa ikonya no KQ batiri mbeca marathondeka no JKIA ni thondekaga mbeca nyingi muno ugigua andu makiuga muno atiriri gutire hindi we ungikorwo na thire wako coka unjire ati we urenda guka kundahana we niwe wina thire wako ndiguciria atiriri wa mbere horo urahutia Kenyans na njira nene muno tondu rira iwa thirikari ne ya mbeca cinjitorwo kundu hunjito waka barabara ndigetha ithie iriukia kindu uguo ni kuonania na njira nguhi mbeca cia muingi ni iratumika uhoro-ini ucio na toria athuri eri magweta ni tofauti weka kindu gitagwo tuthie tuthome na kuria kunji kuhota tu succeed ta Emirates Ethiopia na ndora me hakuimuro kwanza ni Ethiopia haha tuone atiriri best practice ikoragwo iriri kuria ndege inyitanite na kiwanja entity imwe ni mathondekaga mbeca taru ha turokora tukoigua ati KQ mena thiro wa Kenya Airports Authority wa 5.4 billion ina na uguo maundu maingi magetha makiu ningeciria njira iria njega ni tungithondeka formula iria indo ici cieri cinjoka cituike kindu kimwe one entity nigetha ihote guteithia bururi uyu one in terms of image nigetha tuhote gukorwo ati otoguo kangatharaiga ha turahota ku export na ku import indo na ndi turahota guthondeka mbeca at the end of the day nigetha riri ona mbeca ici tukoretwo tukigira ho nyingi twambie gucokia indo into the economy nikuguo ni iharia kwa nje koroko no kugie na mutaratara mwega na mukinyaniru wa kuhota gucinyithania cieri ni hote gukorwo cikiruta wira ta kuria mabũrũri mautu igwa ta Ethiopia mekĩtio ũguo na makahota gusucceed. I think that is what would be important. Turi oro hau ri tondu ni mwari ohoro wigie import na export ri ngwiciria haha na niho tugaga mburi ekuire tatha muthenya wa ira ri andu ni mara celebrate ta muno online social media ni tondu ni turetekeririo ku export makorofia tutware kuria bururi wa Mauritius no ngithii karathai ka namba 16 thiini wa ngathiti ya People Daily ni ukuna niguo handikitwo ati ni turetekeririo kwina indo nyingi muno riria mutongoria wa tondu nikuo mutongoria wa bururi akiri kuria bururi-ini wa Mauritius na ira ni marekenanire ngirimiti iria iratumire twitikirio gukorwo tugitwara indo ngurani kuria bururi-ini wa Mauritius imwe ni makorofia na ingi cietagwo baby carrots mboco na broccoli ciothe ni ireheririo mukano uria ciekiriirio kana uria twakoretwo tukigirio gucitwara kuria mukenya wa kawaida senatary tondu hindi ciothe tukeririo horo wigi export twiciragia muno no nginya korwe na mbeca nyingi muno wa mbere nigetha wanjiririe biashara ya githemba giki ri thirikari guku bururi-ini ri ni ira support murimi na njira iria yagiriire gutigirira ati no ahote ku export indo icio na still athondeke mbeca tukimenyaga uria indo nyingi cirauma nanja o icio iria twagire gukorwo tukiruta guku wambere njuge ni gukenera muno ni ta ndi muikari wa Murang'a tondu thiini wa thoko ya kirito wa avocado 100% 60% ikontrolwa ni andu a Murang'a ni makondofia mara maruma Murang'a no wara that 60% wakora namba nene ni iria ruma kundu gwitagwo Kakuzi na hihi to a certain extent Del Monte wakora ni andu atwitaga large suppliers although not positive on the other hand tondu for instance Kakuzi akugurira andu a Murang'a small scale holder na amonithie good farming practice nigetha tukiote ku export koguo rianira riu ni positive njuge murimi uyu wa kawaida munini main problem yake iko yumanaga ni gukorwo ndakorwo nyitanite tondu kwiragwo kiara kimwe gitingi uraga nda koguo ri mundu akaida ti mundu umwe hau ucio ndangihota gu compete thiini wa international market rate tondu wa mbere mabũrũri macio mana nja indo nyingĩ maroraga ni mekaga lot of certification kwenda kumenya for instance ikondo rĩrĩ riumĩte ku ikoretio na ki ni ikoretio na njĩra iria twĩtaga organic kana ikoretio na gwĩkĩrwo ndawa
no anyita thiku ici mena concept mareta tracing kindu giothe andu acio marari ananja makauga ihi kemenye unyumithie ingi trace atia na go trace ko gwe procedure nyingi maro no mwako wethe maro maria mekite soil analysis urore maro ma gwika export koguo mundu umwe hau enyo ikihandu tuge ndahotaga kiundu kiu gwika undu uthi wega one of the idea mo turageria gwika na nturarehete kindu itagwo avocado export conference Murang'a tunyitanire na avocado association na nitukumende cio tumitware Keno ngai agiteithia tugerie tuonithia andu bata wa guka undu hamwe uthorega kindu ta cooperative movement nigetha ru cooperative movement iyo ri ikugena its own reputation ya giteithia taru andu maumite Kiambu I wish ni moi bata wa kindu gitagwo Githongori Day that organization hare makinyetie matwarite handu haraihu I wish that korwo ndorio thirikari yagire ikie ritho mundu uria ukageria kugwithia Githongori Day ani kaba tuigwe ni anyongo tondu mahiri it's a very good idea gutire kindu kigatatu in my own opinion thini wa andu atumite guku tondu one eka gikirita ku congregate kunyita gucokaniria arimi undu matangihota gwika me kindu kiu well ni tura celebrate na niguo ngugite haria ngianjiriria mbere ngauga ni tura celebrate muno social media ni ndonira andu aingi muno maririirie horo wigie gwitikirio ku export avocado muno tondu neta kiumia kimwe githiru kuma hindi ria twerirwo cukari rio kuongererwo uria kuingira kuma bururi wa Uganda na matumbi na nguku na kikorogoco icio ciothe kuko kaigua ni kaundu kega muno ni feel good story kegwete just one point ngigere kunyitania na issue iyo in a liberalized international market no mwaka mwitikirie indo fulani ciume na nja no na inyu mwiragwo na inyu mukona mukuri indo iria mwina kindu gitagwo distinct advantage iria mucira muteithia na one of the crop igituteithia tutandu wa Kenya ni kindu gitagwo avocado ni thirikari ni ina systems enough cia guteithiriria murimi wa Kenya kuruta avocado njega na kumuonereria njira cia ku export na to avocado nginyagia urimi tu wa kawaida wa indo ici ingĩ tu exportaga macani na kina indo ici ingĩ ciothe ri thirikari ya Kenya ina system njega cia gutigirira ati murimi ni arateithika na maundu maya ma export kana maundu maya ni maundu mundu ari thomaga ngatheti-ini tu oro uguo gacoka kariganirwo ni uhoro wa matondu matingikinyirika asha thirikari ndiri ni kurikana extension officers wena ngadi matuire njigua extension officers ida dari primary school kama nenda mona ni mokaga migunda-ini atothe macio ni mathirie so in terms ya guteithia murimi kurumirira indo ciake gukura murimi on his own oro wa thirikari kuhingura markets ni cicio ni marahingura so at the policy level, at the top level ni maruta wira wao wa kuhingura thoko icio kana ni China kana ni Mauritius kana kuria kungi marahingura no ikuruka thi nikio riu nda support mundu gwitwo senator ati arimi no mwaka maje gwiciria gutiri witu koimana njira gutiri thirikari goka gututeithia in those things tondu makorwo me cooperative ni maukota kuruta wira hamwe he kambuni cigana na iraruta wira mwega muno ta kambuni haitagwo Frigoken makuragia French beans na ni ku export actually matuma kiria paia magwisha ma exporta kiru ta 20,000 metric tons ya French beans to Europe na nigetha makorwo na mboco nyingi uguo ri makorwo na scheme ya arimi hakui 100,000 and a good majority me Murang'a also na Murang'a na Kirinyaga small scale farmers nio mamaheaga mbegu nio mamaheaga extension service makamahe whatever nigetha traceability yo ri nio moragio ni customer na makahota kuonania tondu mararumiria mena extension officers everywhere runa avocado kungiaga gukorwo na such a process undu ucio tutigateithika naguo tondu akorwo ina mite yaku irita tu what can you do no ngitwara ku na thirikari yo yenyewe DOE I mean not kwa kumenya I think they dropped the ball na no me devolve near county also koguo extension visa matrikuo koguo hena vatagu kona encouragement ya ndugu ka hamwe as cooperatives na makambuni taruta kakuzi masapoto matia kuhurwo tondu ona ni maratumira small scale farmers to get matunda macio na makoro magukomena tuge arimi ta ngiri 10 Murang'a ni magukorwo makihota extension visa kurumirira kuona quality ira iho ni njega Girigaca urimi ni devolved function ya thirikari
kuria gwitå kä ambu rä inyuä mwarora na muona uria market cirathi na mbere na kuhingurwo ni turahingũrĩirwo Uganda tutwarage beef riu ni twahingũrĩrwo makorobia na mboco na gũkũ guo Mauritius nigetha to improve production ri role yanyu inyuĩ mwita county government ni iriku ngwiciria na itemi mothi atama igatirĩ he matuko tuonaga extension officers kuria mĩgũnda itũ magĩteithia andũ na kũmera nĩkĩ kĩngĩrĩmwo mahinda-inĩ maya kwĩna wethe hana ũũ na kĩngĩkũra na ihinda rĩigana tondũ tũrerirwo indo iria tũkũhanda nĩguo ndĩiguire Amatho akiuga to make sure twahanda irio itegũikara ihinda inene nĩũndũ wa uncertainty ya weather irio cia ta mĩeri ĩkana ĩtatũ rĩu koguo tũrabatara as a government njuge ũhoro wa Kiambu tondũ nĩ Kiambu tũkĩambia program ya kũhe ya AI free na tũrambire program ta cia gũteithia arĩmi a iria na arĩmi a matumbĩ na kĩĩ but maũndũ mothe boils down to one thing twathiĩ twateithia mũrĩmi ahota kũrĩma kĩrĩa agetha kĩgũthiĩ kũ that is a question tondũ tũraigua andũ magethete mbembe na gũkũ matũraga inegene nĩ warĩmire na ũkĩgĩa kĩmera kĩega na ũkĩgĩa mbembe na hau niho Kang'ata araiga cooperative movement the convergence ya synergies mundu kahinya hu kanini tugatũnganĩra cooperative-inĩ na nĩkĩo na tũrathiĩ na mbere gũthondeka mawatho ma gũtigĩrĩra atĩ at the cooperative level hatinagĩa na mĩkora haha ĩgũtũma atĩ andũ mahinya maya mao maimanamo maingĩ morĩre haha because idea rĩ mbũrũ thĩna ũritũ ũkoretwo rĩrĩ nĩ twetĩkĩrio gũtwara mĩkorobia nja ithuothe nĩ twakũria mĩkorobia hakagĩa mũndũ ũmwe gĩtonga wa gũtũgũrĩra ũrĩa kwenda tondũ niĩ ndigĩthiĩ Mauritius na ĩkorwo na kuna niĩ ndingĩhota kwambia ndĩhambagio ndege na gakũnia atĩ ũgatwara there has to be a systemized way na njĩra ya tracing nĩ tũbatiĩ kũ review the national government needs to take up this challenge and also parliament a review our export laws sasa atĩrĩrĩ tũrĩa nogu haha tũngĩhota gũcokanĩrĩria hinya witũ no tũhote kũgũrĩra arĩmi na tũkorwo na kambuni tũrahota ku export it has become very difficult kũrĩ andũ anini gũkũhota gũkorwo atĩ no macokanĩrĩrie mahinya mao mawatho marĩa mekuona licenses the other day nĩ tũrarĩ na andũ acio na manjĩraga andũ anini license iria ciothe ciĩtagio atĩ nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo nĩ ekũhota ku export nĩ nyingĩ mũno na ciĩgoro mũno discourageaga andũ gũtuĩka exporters koguo ũgakora exporters matuĩkire no andũ amwe koguo rĩu metagĩrĩra gwatuĩka kũrĩa exportwo makorobia no gwatuĩka gũkũ exportwo mbakĩ no tondũ nĩo mena hinya ũrĩkũ na marũa mau so we need to also to subsidize maũndũ mau nĩgetha anake aitũ nao mahote gũkorwo atĩ no to form kakambuni tũngĩhota gũtwara indo nja tũhote gwĩka atĩ and I challenge Senate na tondũ rĩu function is devolved ũndũ ũrĩa tũriraga nayo and these are the things we should be talking about next week kũrĩa Gĩthumo in the legislative summit nĩgetha tũhote kũrora ũrĩa tũngĩthondeka mawatho ma gũteithia andũ arĩa anini mekũrĩa thĩ mahinya maya mao magatigaga atĩ nĩ twakũra ithuothe no mũndũ ũrĩa ũratugirie tũkinye thoko-inĩ something very interesting happened na nĩ ngwenda gũcokeria Kĩrĩnyaga ngatho hingũtũra devolution conference nĩguo kwanĩrĩirwo atĩ Kĩrĩnyaga nĩ marahingũrire coffee shop New York ya kahũa ya Kĩrĩnyaga gatarĩ broker thirikari ĩragũrĩra arĩmi ao kaka processwo na mena coffee shop kũ maũndũ marĩa tũrabatara kuona that at county government nĩ cikũhota gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ciacokanĩrĩria andũ ta rĩu Kiambu gwitũ arĩmi a matumbĩ na thirikari nĩ yahota kũmenya ũrĩa nĩ yamethera market na ĩgacoka ĩkahereria andũ aya broker aya nĩgetha finally mũrĩmi one kanyamũ no rĩu rĩ idea ĩyo wĩnayo ya andũ kũnyitana rĩ ĩyo ya gũthondeka nĩ tuge andũ nĩ twanyitana haha tũrĩ andũ ana tũnyitane tũthondeke kambuni tũgũragĩre ĩyo hau tiho thĩna wa broker ũkagĩra tondũ tarau macani ũcio nĩguo thĩna ũrĩa macani menaguo macani ma export na kahũa mũno kwanja hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene mũno wa kahũa ũkoragwo atĩ mũrĩmi aragũrĩrwo kiro ĩmwe ciringi 100 no yathiĩ kwendio advantage ũkorwo ĩrĩ hingũra waende andũ aingĩ kũhota gũkorwo no meke ũguo that competition nĩyo tũmaga thogora wongerereke kũrĩa no rĩu tũtigagĩra he mũthenya ndĩrathire and it's so bad kambuni ĩmwe ĩtekũgweta haha ĩthondekaga juice na one of the things ĩrĩa nakĩo nĩ matunda atĩ nĩ megũthiĩ mekaga ũguo mathiaga rori cia kũrehe maembe cioka cigagwo harĩa nja yoka iembe ciringi cigana 5 no ũrĩa ũrandirio harĩa nĩguo ĩrĩa risk gũthũka nĩgetha ũikũrũke ũke ciringi cigana 2 kũgũrũ matecagũru na njĩra ĩyo rĩu wekorwo nĩ ũkwenda gũcoka na mweke atĩa tondũ nĩ maingĩrĩ hingo ya kĩmera koguo faida nĩ mendaga kwendia ciringi 1 kana ciringi 2 tigathũkĩre ngari-inĩ na nĩ ũrakĩrĩha mũndũ ũrĩa mwene ngari
no korwo ni kambuni nyingi ira compete magithie magurirwo na to enhance ki thogora nikio ndiga tu subsidize andu aitu nigetha tutige gukorwo na itanga o imwe tu iria exportaga tukona andu aingi nigetha competition iyo iteithie murimi Kangata. Thank you muno. Hekiuria oria na nyende kuruta maoni makwa. Oria, what would be the role ya thirikari? I agree. On one hand, thirikari na nĩ agweta nĩma ithuĩ thĩinĩ arĩa tũthondeka mawatho nĩ tũ overregulataga industry citũ kuga rehe gĩkĩ na overregulation nĩ kaine nĩ tũma biacara icoke thutha koguo hena role ndetĩkĩra ya parliament. But on the other hand, county government he maũndũ maingĩ mũno ĩngĩka nĩgetha boost agriculture. One, nĩ ũkona trip ici cithiagwo ũkaigua MP kana governor nĩ athi kũndũ fulani kaingĩ ũngĩra mabũrũri macio mangĩ ona ũngĩtarĩra Obama okĩte Kenya delegation yake ũkoraga 70% nĩ ahũri biacara. So in my own opinion, one of the things thirikari ciagire ciĩke nĩ wega thiĩ Delegation cia Kenya cito cikorwo the opposite. Neka tũgathiaga those delegations tuyũrĩtie ahũri biacara nĩ kaba marĩhĩrwo nĩ thirikari ĩma makuwe tondũ hena andũ acori mũno nĩ arĩa matamũndũ ndarĩ athi New York ndarĩ athi China mũrĩhĩra tigiti as a government kana ũmwe opportunity ona hihi kwĩna mo mangĩrĩhĩra ũmũtware ukamwira nĩ tũthiĩ ũkonera gũkũ gũthiaga atĩa ahota gũthiĩ kũu athondeke ikĩrĩ twĩtaga synergies one kamũcoro anjie gwĩka atĩa ĩyo nĩyo one of the things I've realized atĩ those ona nĩ tũthiaga parliament no ni ithuĩ tũtirĩ what we have no executive power no ndĩra imagine mũndũ ona president una ndĩmũrute mahĩtia whenever athi mabũrũri manja I would urge him nĩ akue in his delegation ahũri biacara nona kana andũ ta acio nĩgetha mathiĩ kũu mathondeke relationships. Point ya kerĩ ĩrĩa ingĩ advice county government ũngĩthiĩ bũrũri wa America ndeũririe nĩkĩ gĩtũmaga bũrũri ũcio tik one of the thing ndonire nĩ kĩndũ gĩtagwo some guarantee. In fact njiguaga nĩ kũgũragwo indo kaba mũrĩmi arĩme kĩndũ kĩu kĩaga thoko gĩcinwo no nĩ a guarantee iyo. So ngenda kũhagio one of the thing hihi thirikari cia county cingĩ consider nĩ kũ guarantee arĩmi in the sense that makamera inyuĩ arĩmi mũrĩmaga kĩndũ tuge maembe nĩ twamũ guarantee kana kwĩna glass kana gũkĩ kaba tũgacio atũcine no anyita no twamũ guarantee. What happens? Production shoots ashutire reke ndũ mũcoke mũhente andũ aya marauga itanga aya mareka export ati thĩna riani nao for in the first instance metĩkĩra kũmaheaga those products. By the way, one of the problems most of those manufacturers can export makona nĩ kĩndũ gĩtagwo guarantee ya air supply. Maigua production ya butter most likely na mũgithanio na metĩkĩra kwambatia ũngĩona nĩ magũkũra cenga na as a government ajĩrĩria gũthondeka mũcoro wa gũthondeka kĩ your own let's say kĩganda gĩaku. Of course nĩ ndi supportaga idea ya kuga thirikari ĩke business but nĩ njũĩ ina role ya kwamba gũthondeka let's say kĩganda in the long run maybe na consider gwĩta other stakeholders. Thĩna ũrĩa mũnene mũno mwathi haha tũgũkora nĩ ũhoro wĩgiĩ issue ya middlemen nacio nĩo matũmaga mũrĩmi age gũthondeka mbeca na agatũma indo cikĩagĩra goro mũno. Rĩu tondũ nĩ twakĩhingũrĩrwo gũthiĩ Mauritius na nĩ twahingũrĩrwo gũtwara nyama cia ng'ombe kũrĩa Uganda. Tiũĩ nĩ andũ aigana thĩinĩ wa Kenya by the way mareraga kĩrĩa ng'ombe cia nyama yaingĩ Northeastern province yothe githĩti arĩmi a ng'ombe no Kabi Samburu Kajiado Narok Northeastern province yothe. Oh yes tondũ produce nyama nyingĩ mũno kũgĩkona assured market. Njĩra ya kũnina middlemen rĩ nĩkĩ andũ aya twĩtaga mabroka no nyitĩrĩre point yo nĩgetha twambe tuwe thimũ. Aya twambe tuwe thimũ. Kameme TV hello. Kameme hello. Good morning. Good morning, Goro. Oro waku. Mwega biyo kene segere wa kunyakana Parkson Sege. Oh, Parkson, good morning, sir. Good morning. Thank you no gutuhurira thimu kwenda gutwira atia. Rĩu niĩ nyumĩte kũrĩa Murang'a. Kũrĩa Mathari-inĩ harĩa higa igũrũ. Nĩ wega kwamba gũtambũra gwitũ. Na rĩu nyambe ngĩiria atongoria ciothe me hau mambĩtio nĩ Kang'ata. Rĩu kũrĩa gwitũ nĩ hakinya mbura wega Murang'a tũkĩrĩmaga kahũa.
na niĩ ũrĩa ingĩenda gũtetera nĩ mũrĩmi wa kahũa kũrĩa gwitũ tondũ ta rĩu atongoria magĩka campaign mũno mũno nginya Kang'ato agĩka campaign atũrie nĩ agatwarĩria kũrĩa Senate ũhoro wa kahũa tondũ ta rĩu ũkĩrora kahũa kũrĩa Mũrang'a tũrĩmaga tũrĩgĩ tũgatuaga maita merĩ mwaka na karĩhagwo rĩmwe no rĩu warora nginya mbia iria ciroka rĩ nĩ tũbia tũnini mũno tũragĩteithia mũrĩmi tondũ ta rĩu mũrĩmi atũrĩte arĩmĩte mwaka mũgima ta rĩu imagine mbũrũ mwaka mũgima ũrĩmĩte kahũa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũragĩkĩra nĩ fertilizer thumu gwĩkĩra indo nyingĩ rĩu mbeca cigĩũka harĩa mũrita rĩmwe mwaka ciroka tũbia tũnini mũno rĩu ũrĩa kwagĩrĩire nĩ acio atongoria aitũ tondũ nĩmagĩtwĩrĩire ũrĩa megũtũteithia gũtũthondekera kahũa gaitũ tũkorwo tũkĩrĩhwo mbeca njega rĩ nĩmathondeke kambuni rĩngĩ toguo ndiũ nĩ kũkũu ndaigua atĩ anga mena kĩrĩa marathĩrwo kahũa kao gakaumaga gũku gekagũre gĩtoro kũrĩa rũraya gagatwarwo gekĩrĩa gegathĩe nĩguo nginya mũrĩmi akahota gũteithĩka tondũ na mana ma gũkũ Mũrang'a gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ arĩmi aingĩ matemeagĩra mũno ta kahũa ta rĩu tene ndĩiguaga atĩ nĩko garĩhagĩra thukuru waciarĩte rĩu nĩndigagwo thikũ ici nĩkĩ gwathire na mbere Thank you Sege, tinda wega. Sawa sawa, geithĩria andũ a Mathare-inĩ iga igũrũ. Aya, asante. Na aruti a Nairobi mũngeithĩrie. Nĩguo. Sawa sawa. Thank you tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. We. Kwaro atĩa baba? Gũtirĩ na ũru na nini baba. Gũtirĩ na ũru na ni gũkũ mwena wa Naivasha rĩ. Gũkũ tũtikĩrĩ chonjo. Ciro arĩ oho. Na tũgacokia ngatho mũno. Ciro arĩ oho. Ciro arĩ oho. Ngĩkũrutagĩra ngũbia watinyitithanĩria ni nginya gũkĩagĩra maũndũ me chonjo hapo sasa eni na ngacokia ngatho na rĩu nona Kameme ona gũtari ũguo no ĩndeithĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ eni tofauti na kũhũra thimũ ĩno rĩ Ũgathĩrĩria atongoria twendete hau thĩiniĩ mũno wageithĩka na ngacokia ngatho mũno niĩ reke nyingĩende ndũng'ũ itũ njuge atĩrĩrĩ ngwaria ũhoro wa mũrĩmi mũnini na niĩ ngwaria ũhoro wa mũrĩmi mũnini nĩ ũndũ wa atĩrĩrĩ mbũrũ itũ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ararĩma rĩngĩ akorwo nĩ ta makorobia rĩ akagetha rĩngĩ ngũnia 2 kana 3 nona mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩoya tũkũnia tũu 2 kana 3 rĩngĩ atware bũrũri wa nanja no niĩ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ ũgakora rĩngĩ gĩtanga kĩmwe nĩ kĩuma na kũu kĩnene mũno gĩoka kĩagũra na bei ya gwatũra wĩathiĩ kũrĩa wega kũrĩa ũrĩa ingĩenda kuga na njĩra nguhĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mbũrũ arĩmi aya kaĩ matangĩnyitana magathondeka gakundi kao kana gakambuni kao fulani magetha mũrĩhĩra agatwara kũrĩa nja nĩgetha ona magakĩona kanyamũ kaingĩ mũhuko-inĩ wao mawoni makwa kuma gũkũ mwena wa Naivasha rĩ gũkũ tũtithioraga mĩtambo na David Kameme tũrĩ o kuo sana hapo sasa thank you mũno asante haya kiaikumba Naivasha ikaie baba haya tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello good morning good morning gura oro waku mwega mũno gũkũ mwena wa Thika asante geithĩria gani ingĩtambĩrio nĩ seneta kũrĩa witũ Mũrang'a thank you mũno ane ndonga kiga atĩrĩrĩ abemenya ambe njuge happy birthday Kameme ikinya mĩaka 2 thank you ira ndinahota kũingĩria thimũ atirĩ bara tũmĩendete mũno na nĩ tũmĩte na ithuĩ tũkinya hau tũkinyĩte marĩtwa maitũ twĩ ta macambĩki nĩguo gũkũ tũtiumaga ngakiuga atĩrĩrĩ ũndũ ingĩenda kiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ okorwo nĩ arĩa marĩmaga na arĩa mekaga kaũndũ kangĩ makanyitwo na njĩra njega nĩgetha mũndũ agakue ngoro ũndũ ũrĩa areka okorwo wĩ mũrĩmi okorwo wĩ mwonjoria tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũraga mũndũ agĩka kaũndũ ngoro nĩ kuonania mbere yake atĩ hatirĩ na umithio no akĩona na umithio nĩ ahotaga gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio nĩgetha akahota kwĩrũgamia we mwenyewe na agakũra kĩbetha haya thank you mũno no tinde wega bona ngura ona inyuĩ haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba cia haha ũguo TV-inĩ yaku kana ũthiĩ Facebook Kameme TV Kenya Ndũng'ũ Mbũrũ wandĩke message yaku hau nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma njĩra ya kũnina andũ metagwo mabroker na middlemen mabroker ndũngĩmanina na kũmahũra haro mabroker maninagwo
ona kama makanyihio mostly ni kunyihio hinya wao na ukona na maundu maria utanyite kuri arimi makumateithia tu thirikari cia counties to ni na agriculture ni magirwo guikara thi mageciria muno o kuria kiria kiro imakama ni nyama icio irima icio lokani ndu ni tuli kiria ni tuli githinjiro kia digiri na uko northeastern acha northeastern kia digiri ya guthinja digiri na nyama icio to ni ci exportagwo ri kuria andu mariaga nyama icio muno which means county theory ni agirwo kurora how uria mangiteithia rimwe akon ni taru akon ni Murang'a kuria avocado roima ri turorete guthie na mbere ri no ria andu mahandite makorobia ri githituo mundu witu ni andu ni mahandite pio miaka 5 eguka ndikane gwakorwo na thoko ya manyama icio to makome maingi muno thirikari ya Murang'a ni agirwo gwicira ni no kehi kangata arakenda kuingira ho maje gwiciria forward ireru gikinya ri to nugakona makandamia maingiri magathie ku nigetha maje kunyitana muguteithia arimi nigetha maje kunyitana umuthi nigetha maje gukona system cia traceability umuthi na cooperative ya guteithia ungi create ungenda kweheria kiundu kimwe ri no mako create kiundu kingi uthoreke kiundu kingi ndugitiga vacuum riu wenda kweheria andu metagwo brokers ri reka arimi manyitane hamwe reke maji gwaja cooperatives nigetha makonio mareka atia maroneka ama brokers no kuhera makuhera nitaguona atari tutinda tukiwa tukwenda kuheria kivikivi town the only way kuheria kivikivi town ni uko na system ya transport iraruta wira it's as simple as that tukeje gwikira to tramways Nairobi ugukirikwa ya kile maguthira naturally that is important at this cooperative level for example to hena horo Githunguri Dairy we now need to kurora watho to the extent that Githunguri Dairy no ihote ku export county government ibateithia in terms of value addition tonu kira turathi tukiheaga dairy pasteurizers nigetha iria makahota gukorwo meguriga for some time that one can be able to help as a county government and then tuhote gukorwo mawatho nationally mara empower mundu uria at that cooperative level mategutumira mundu ungi they can now export directly the system sure the same place traceability na do however taru he higo andu mari maguku cia matumbe na mwathina gwetete horo cio higo nji andu mari matumbe magiteithia andu muno to the extent ati wathiaga ndoka gwaku andariria matumbe mena mbeca waingira nyumba kundugira cai ona ndwangoraga tondu ndithire gwaka ciaga ona ndineterera so to one time nguku ikiguo na ikirekia matumbe mari waingi muno na ni maguragwo wega na mai na thogora mwega at the same time Biwott akiimport matumbe South Africa meri nyima moka guku rikinyite guku nginya cost ya ko clear yo ka siriji thatu rikirietu koguo ne hota kwende siriji thano na hingo maitu mai mbaga siriji 10 matumbe magi flood maheo gui yonaga mundu na matumbe akora ni uri rire na kinda so endire na kugatiriri it is much as to ko empower andu aitu na mahota gukuria tondu Kenya and especially Mugikuyu ni mundu murutiri wira taruga he mweke tocio heigo twahanda makuno nyinji guku twagera na kiundu kwahanda makuno mahando nyinji gwacoka nyinji kwa kiundu kingi let the government protect its own farmers nigetha hingura mahota gukuria indo icio ciothe utigagera problem ya tene twahanda mikorofia ithuothe riu ucoke ukinya handu nyinji ni ko open kiundu kingi gigutuma undu ucio wothe nyinji utuike kiria so ije hoya thirikari mekire mikakati registratively mikakati mirumu wega ati tutikwalao indo ciumeja nyinji ciuke cikiate si to gutuga atiriri taru industrialization EPZs na do itu mara turathondeka nguo na hego turagera yego promote nguo cia guku bururi uyu witu but again toka open market ya nguo cia kubaja ciuke ci compete na citu ciajiga ko the subsidized ciuke ikahura citu so we also need to tukenda gukuria kindu kimwe tugacoka nyingi tugerie ku protect nyingi mundu witu producers itu na arimi itu that way as a country tukwata kwa tukikati county governments nacio ndingu cihoyo ndumwe we now need to carry horo wa youth how do mojugaga youth twaragia horo wa kumahe mawira but then we now need to engage youth in all sectors we need to see youth in agriculture youth in industrialization youth in all places to thondeke programs unique to the youth for example horo wa greenhouses kindu getako ko so involving kumathondekera greenhouses na kumonia urimi is now the main thing you know tadu meda kindu kana kajist ke hoy tuthondeke urimi
mekuhotana naguo wina gaswag urimi wina gaswag and you can be able to do that and that way tutoka tuguteithia na kitu atwamanyithania tano wa mathondekera greenhouse mari manyanya cio and the market is ready ndironire mo launch jijenge fund ndirona ni mbona he andu mbeca cia kurima yes that is what tunajijanga explain how ya 200 million magana meri and we want to do a few things. One, the talk LPO financing ya youth. That is the problem that makoreto nayo but yota kona kuijira moreni ma thirikari ora yote na ndu na mbeca cia execution. So ideally we should give them mudu wothe hata youth hata go prove ati ena tende nayo either with any institution we do LPO financing for them as a government together mato guteithika. Number 2, the talk hata gukoro tukifanda innovation. Lu mudu wothe ora innovate Kiambu, we should not be able to chip in and fund. Group cia tumia, group cia thuri, group cia ke. So that we want to empower all the at the base rate sokagio at a 0% ya interest. Iko revolving fund ya kwata guteithia ana kintu na ithu trameta jenge fund because ndirameria higo turariga kila tumeta jenge fund ni tondu element ya kwiyaka ni ya mundu kujijenga ni wewe mwenyewe ino ti kujengwa fund is kujijenga fund ati higura rĩothe we mwanake wagĩa mbeca ũkamenyaga atĩrĩrĩ wakomberwo kĩndũ ũhoro wa gwĩkũria na gũthiĩ level ĩngĩ ti wa thirikari-inĩ waku nĩ ya empower nĩ ya kũhe 50,000 but ici nao nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ tweherie notion ya maũndũ marĩa mondekaga atĩ mũndũ wothe no nginya aige car wash mũndũ wothe anga no nginya eke atĩa tũmarehe nao in agriculture ina swag maũndũ mau mothe mena swag kuringana na nake uria mendaga ndigetha mahote uthie to the next level that way rucio rutu ni guaranteed na Kiambu ni tureka uguo na tondu mukire mugiuma guku mutaritie he hindi twari mucemanio na gatwari nawe mucemanio ucio mundu mwecimu wa Kimani wa Icũng'wa akirugama akiuga angirugama we na age kwaria siasa na igua akirarakwo ndikwenda atetia me haha rucini ru mathie makirarakagwo uguo ni wega njurie kiuria kuma hindi ria ndiuga na hihi tutiringaine kuma senator hindi ria tuonire state of the nation ya heanwo ni mutongoria wa bururi last week Thursday riu ri gatheti ya The Standard ri ina bwana David Murathe no aragithie na mbere na kwaria wa mbere karatathi kana bainya kaugite o uria koretie o uria gatheti ya People Daily uretie ekoria no rakuo uri ungi wana who is fooling who tondu Ruto augite athire gwetha ni ethetwo ni Raila maita mana na akarega riu nake mundu gwitwo Murathe augite atiriri wathoma gatheti ino akauga hena arrest of big fish over corruption akauga ni gukorwo kwina cabinet reshuffle akauga mutongoria wa bururi ni amwirite ati hatire mundu ego protect na akauga ati kwahota gukorwo kwina an Uhuru Raila alliance na hau niho ndirenda njuria kiuria giakwa senator ira ni turaiguira mundu gwitwo Raphael Tuju akiuga hari na high level consultation gatagati ka kiama kia Jubilee na kiama kia ODM we ni ukuona ta tugithie na mbere he gukorwo hena alliance gatagati ka ODM na kiama kia Jubilee kana mutongoria wa bururi na Raila Odinga kamira njokete kiro ya kuna Kenya mbe njokerie ucio wahura thimu horo wigi ni atia tureka wigi kahwa tuna ndaga kiuge ndanacokeria njuge heitumi igire citumite undu ucio ndi ubangire icia riguka kimwe ni gukorwo he watho ndiratindika wigi MCAs taruga kaundu karathiruka social media kegie mundu urari mabara kuria Kaganda na thina uto ucio umanite ni gukorwo magavana makomanyitite mbeca ko Ngai angedeithia watho wa kuhituke utware mbeca mashinani undu to ucio wa muthuri kwenja bara ni wathira tondu thina ucio ukanite na magavana kurega na mbeca hari athese na muthii mucerere muthuri ucio ko wakeri thina ucio ngi wakawajite watho ucio wahituka ti wega mundu wa uthondeka mawatho ukona mawatho maingi at the same time watho ucio wahituka niguo ngwendereciria ngarehe watho ucio wa kuga arimi maheo minimum guarantee icari ya kinya koguo ndira kwamba gutindika uyu wa MCA nigetha na wi hakuhi nduri haraihu riu ngicokia kiuria giaku icio wanjuria njuge ora wa Murathe ngwiciria ni maoni make as a person ti wa kiama githitwirite maundu ta macio as of today tuikaine twi kiama kia Uhuru wa Kenyatta niwe president witu niwe general witu niwe commander in chief na ti general wa jeshi itago ya Jubilee munini wake no Murathe no menya uri areciria gutire evidence ndigwite akirigwa twiraga nie ngauga kana we mwene no ndaiga akirigwa Murathe twiraga no ndi moto tire
oko ni wonaga he mundu ona athia kahuro mbica na kang'ata agathia kiraga ndu wona tuthinda na kang'ata mwathi comment imwe turikie nigetha tuthie turikitie ngwiciria murathe ni imire Jubilee ari vice chairman ni eherire ni resign disgracefully kuma kiama-ini riu ni muthuri ngwiciria na utari na rukove is still talking about kindu atari involved ni kuona alliance tugithie na mbere ya Raila ni friend ya Uhuru for many years hiyo ni true no gutuika wi friend ya kwari ndingiugo unayo coke uthie behind me uge ati ura ndreciria ko ni kundua ni mundu mukigu muno ni ng'ombe ito ndiraria na ndiota kwaria ma no mwaka we uthi uge ura ndiraminaga ngiuga I think is nonsensical thing ni gwiciria atiriri one mundu gwitwo murathe no kinya kahora mundu gwitwo murathe ni ta kora thina ora tukuga haha tora rathite kamora kaya sirathire koko menyaga no njuge atiriri kindu gituma ndirwa kora mundu uraiga kana mutumia uratua ni muru tondu no wanyire na atumia nyire ni meragwo ni oru kana gakora mundu uranda guthondeka thanda we ni mumiru ati mwe menyerere muno ni matemanaga no wenda kona oru no ndi kiundu kiu gia timiru ni oru we ndiagikuaga oguo murathiri ndo ko mana no na president rimwe nda guthondekwo ati oguo no guo guturaga ati no menya meciria make ma president ndo hima na kro ari ata but ucio ni undu wa mumire na akiura no horo tende but mundu na gukunja na ni mwana siasa no nginya gaikara agethaga relevant oro a collision njuge atiriri collision ya mundu gwitwo Uhuru na mundu gwitwo Raila the past cannot collude. You can only do a collusion with the future. Uhuru ni tu time yake ni miaka 10 athie Raila uhoro wake ni turona ni muthiru in all ways koguo indo irathira collusion ya cio no tora tuga atiriri ukenda collusion tha ici no wikire na mundu taruto uri uroneka enda future eta ndu kendiga kamwira turikitie kamwira ikonya atumite nyike tu gukuri